Urimi wa kuhuthira matinga ti undu ukoretwo ugikiriirwo muno ni arimi aingi kaunti-ini ya Nyandarua, ona gutuika thirikari ni irathagania mubango wa kwarahura tabarira eno. Kuringana na CC wa urimi Francis Miringu ni ati kaunti ya Nyandarua iri na mashini na matinga maingi no arimi matikoretwo makimahuthira. Ya Agricultural Mechanization Services ina mashini nyingi muno. Revival yo kana kumiriukia gukite gugatuhe mashini teno iha thutha doza ya kwenja demu na guthondeka bara migunda-ini. Twina grader ya guthondeka bara migunda, mundu wina mugunda na no ende guthondekerwo. Ndirahuthira equipments cia AMS, Agricultural Machinery Services cia Nyandarua County. Ndina bulldozer niwe guku niwe raruta wira ucio. Yes. Augite thirikari iri komborithagia mashini ici na thogora wa raithi, akiuga no ukorwo na uguni munene amu mashini ni iteithagia kuhuthia tiri, undu uria urekirwo mukonde ni amwe a arimi aria marahuthira matinga maya. Tureka uguo nigetha tondu ithuĩ twi service provider, turenda andu aitu arimi aitu aria mena migunda mangienda kuhingura na njira ya guthondeka demu kana maundu ta macio guo matika kuriha bei goro muno. Nikio twi guku nigetha andu metikire Nyandarua kuhinguke, aria mena migunda na no mahote kwenja tutemta tutu guo moke mahingure tukurie irio citu na njira ya urimi wa kiriu tukihuthira irrigation. Kiria machini cia thirikari tondu wa the cost. Tondu cost iria ndahetwo ni a private contractor, that compare na prices iria ndahirwo ni thirikari, I made a savings of 30% of the whole project. Nikio gatumire ndicire ni wega kuhuthira machini icio. Matinga na mashini iria ni cia gucimba, kulima na kwenja waru gatagati kaingi ciraramatwo ni ruhonge rwa Agricultural Mechanization Services ni rwo AMS mwena wa Nyahururu na ceceni ya guthomithia arimi ya Njabini ATC. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.